kwenda kwira governor atariria nduma ati 6.5 billion icio cikirogotwo ni andu arahinyiriirie. Taru for example ungirora miako yothe Kiambu ni rugamite riu tondu kundu teicagi-ini matirarehaga approval cia miako no ruthe ici icagi-ini no gutengereria na kanju. Woka warora biashara ta ungithi Thika town stalls ciothe ni kuhingo cirahingo. Biashara iria ciarehaga kindu ta 13,000 ru biashara icio ciroka kuriha cirareha igoti rinene otaria kuma 40 almost times 2 guthina iguru. Tukinyite ni kuona na kuhutia irai aikari a Kiambu atiriri milioni icio muheto ni national government 60 billion in 4 years ri na every year besa cia farafara ici muheagwo milioni 600 ri ni farafara iri kumuthondekete muonanie imwe ya rami muthondekete na mutikonanie donor funded muonanie iria cithondeketwo ni county government ya Kiambu.